No mũirĩre mũtungatĩri ũcio muonete mũnini mũno, muonete mũceke mũno, but you can hear the wisdom and the knowledge. Ũguo nĩguo tũmathomithagia. So thank you very much, Alexander, for that. Ndĩramenyithio nĩ coordinator wa Kama, ndikĩrĩ na makana Kama me gũkũ, na tondũ gavana nĩ wa Kama, rĩu aranjĩra tũ nĩ akama na nĩ wa Kama no nginya Kama ĩine. Koguo ndagĩka 2 please, tondũ thaa citũ nĩ thiru mũno, wĩte andũ a Kama. Mũre mũtiũke. Athuri othe a Kama, ĩtĩkĩrai gũka. Na njambe mũgeithie inyuothe thĩinĩ wa Mwathani mũrĩ ega. Your Excellency and the First Lady, the Deputy Governor, na atongoria othe, njĩtagwo Haron Mũratha, ndĩ mũhonoku na nĩ niĩ mũthuri wa woman rep wanyu ũrĩa mwagĩthurire. Ũkai athuri, ũkai ũkai. Onokorwo ndũrĩ mwamũre ũka, angĩkorwo wĩ mũndũrũme, tindĩka mũndũrũme ũcio ũke na gũkũ. Ĩtĩkĩrai gũka, ihinda nĩ ikinyu, caitani na andũ ake. Cari ndũrehe athuri na haha. Ihinda nĩ ikinyu. Ĩ, nĩ marũĩ. Ihinda nĩ ikinyu. Athuri a Kama, mũceke nĩ ndakuona. Ĩ, wĩho, rwĩho, rwĩho, rwĩho. Ũkũhũthĩra rũrũ? Ũkũhũthĩra rwakwa. Ũkai athuri, mwarimũ Mbure. Ihinda nĩ ikinyu, shaitani na shaitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru. Tigai gũcũnga mũthuri ũyũ, ndũgakome, ndũgakome toro, arahũkana, arahũkana rua wacũnga nĩ ũkorere nawe nĩ mũthĩ wa cira. Nacio ciana ciana ciaze ciana cia Zebedi mea mwenaru mea mwena Ruto mathiĩ na Jesu mũgũnda-inĩ, nao imerirwo me ũge mũkama we ndũgakome, ndũgakome toro, arahũkana warahũke narua acũnga nĩ ũgũcorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Paũrũ ĩ Paũrũ na Paũrũ na Sila maikio koroko, maikio korokoro, matiĩtĩkĩrire gũkoma nao ĩ mainĩre Mwathani. Mũmatha we ndũgakome, ndũgakome toro, arahũkana, arahũkana rua cũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Nawe mũrata ndũgacarie, ndũgacarie ikeno na mĩago ya thĩ, na mĩago ya thĩ ĩno, gĩkeno gĩa nĩ ũkaheo wakinya igũrũ. Mũtongoria ndũgakome, ndũgakome toro, arahũkana warahũke narua cũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Naruo rwĩmbo, rwĩmbo rwa rwĩmbo rwa gũtoria tũkainanara, tũkainana araika tũtongoretio nĩ Jesu egĩtĩ-inĩ gĩake. Ona gavana ndũgakome, ũtongorie wega, ũkana warahũke narua nũga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Thengiũ athuri a Kama mainaga ũguo na gavana nĩ we Kama 1 Kiambu nĩ tũramwamũrire na tũrarumarumio hanini na no tũkũmwamũra kĩu kĩngĩ tondũ kũrumio gũtingĩtũma gũtingĩgiria tũtungatĩre no tungate Ngai. Gavana mũirĩtu ũrĩa ndamũhikirie mũirĩtu. For the last 29 years she has been living with me. Hau macio mangĩ tũtigakĩaria. Nĩ ngwenda kũgweta kiugo kĩmwe tu, Archdeacon. Mũthenya ũcio, mũthenya ũmwe mbere ya mũirĩtu ũyũ witũ sister atanahurũka, nĩ twaririe na gavana na akĩnjĩra na mathiko na akĩnjĩra na mwarĩ wa nyina mũrwaru mũno, na ngĩmwĩra Ngai ena hinya, Ngai nĩ ekwĩgocithia na o ũrĩa kwĩgocithia nake ona kũhurũka gwake tũkuga Ngai nĩguo aronire kwagĩrĩire, tũmũreke ahurũke, tũnyitĩrĩre famĩlĩ na mahoya na gavana. Ngai e hamwe na inyuĩ, because it's still making sense even when it doesn't make sense. Thank you. God bless you. So thank you very much. We are almost coming to the close of this occasion and this event today. Hena atungatĩri moka, please be upstanding. Atungatĩri ndona moka, rũgamai. Ndona area Dean Kioko, ũcio nĩ wa itũra rĩa Gathiga, thank you very much. Ndĩrona mũtungatĩri Karo, thank you very much. Any other pastor woka, thank you very much. Wengine, asanteni sana. Mungu awabariki. So what we are going to do, tũgwĩta ũrĩa ũrarehe mũtaratara na ũrĩa ũratwĩra ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ nginya Thursday, nĩgetha oke atwĩre, nĩgetha twarĩkia hau tũhoere family na makĩria ciana cia Winnie. Nĩ ndorire Reverend Dr. Humphrey, nĩgetha tũcoke tũheane kĩrathimo na nĩgetha tũkĩrĩkie. So ũrĩa wĩna mũtaratara, tafadhali karibu, Mr. Mburu. Thank you very much, Archdeacon. God is good and all the time. Nĩ ndirikanaga ciugo icio mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire vestry rĩa mbere, twarĩ handũ twacerete na retired bishop, na nĩ ndeharĩirie kuga ciugo icio, no hĩndĩ ĩrĩa aragia akĩnjĩta, akĩnjĩra, "Kang'ethe, inyuĩ tondũ mũmenyerete na kwanjia ciugo icio, ndũkanjie nacio, ũcarie ciugo ingĩ." Rĩu nĩ ndagĩire na thĩna mũno wa gũkĩanjia ciugo icio. Niĩ nĩ niĩ ndetwo Mbũrũ wa Kang'ethe, na nĩ nyendete Mwathani na ndĩ wa gũkũ mũciĩ ũyũ. Gĩtũmi nĩ gũkorwo kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaingĩrire standard 1, ndaingĩrire thukuru ũyũ wa Kĩbikũ na athuri acio mekũgwetagwo othe gũkũ, nĩ twakenaga mũno tondũ twaria ũhoro wa Shadraka ũguo gavana arauga tarĩ itheru kweragwo Shadraka. Ũngĩaiguire mũthuri wa hĩndĩ ĩyo warĩ mũbatithie, tondũ ithuĩ nĩ kĩrathi twathire, warĩ ũhoro warĩ mũnene mũno. Ona ciana iria cietagwo John na Peter nĩ twacihe, nĩ ciaheagwo, itiahũragwo mũno nĩ mwarimũ. Rĩu kahinda kau nĩguo twathomaga, ta tũraria ũhoro wa 1967 68, nĩ kwarĩ still o toguo iguire William na rĩu na Edwin. Koguo tũrutanĩtie matukũ-inĩ mau na tũgakũranĩra, na hĩndĩ ĩrĩa ngũrũgama haha nĩ njiguaga ndũgamĩte kwa andũ aitũ ki na ngaigua ndĩ mũkenu mũno. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ chairman wa gũkorwo tũgĩthondeka ũhoro ũcio kana gũthugunda ũhoro ũcio wĩgiĩ Penina kana Winnie. Kuma hĩndĩ ĩrĩa arahurũkire, nĩ tuokire na ihenya ta tũkĩrĩ andũ a itũũra. Arĩa matoĩ no, mũciĩ wakwa wĩ harĩa wahũtũka hau Aberdare, ũngĩthiĩ hau next nĩkuo gwakwa. Nĩ ndona, nĩ nyonire mũrata wakwa gwĩtwo Mũceke akĩndora mũno, na niĩ ngaigua ndĩ akarigwo ũikarĩte atĩa harĩa. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa njiguire Archdeacon aiga andũ marorwo, nĩ ngucirie gatĩ gakwa ndaumauma nĩgetha akiuga mũndũ ũcio we wĩ nawe e mbũrũ wĩ ũ. Rĩu ndakĩmenya ndikwenda gũkĩgũthwo. No Archdeacon, niĩ ndatinda kanitha na kuma hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya monekete, ndigĩtie o makinya manini na nĩ ndũgamĩrĩirwo wega mũno, no ndĩrathiĩ wega. Kuoguo na ngacoka ngakena mũno, Archdeacon, tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheirwo ũciamani ũyũ, hatirĩ ona ndihĩngĩtwo, tiga no hau ndaigua gavana auga atĩ tũtirathondekete harĩa hekũrũ harĩa andũ mekũhota makĩaria matige gũthiĩka arĩa angĩ ta ũrĩa ndĩrathiĩka mũthuri ũyũ. Ngwĩciria mau nomo mahĩtia. Kamĩtĩ tũtongoretio nĩ Shadi na twĩna Shadi, twĩna na ndũkae kũra we tondũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Edi, nĩ anjũragĩra rĩmwe igua mahĩtia nĩ moneka, mũmenye nĩ tuonerwo ihĩtia. Nake gavana nĩ tũĩ eri ahana hook, nĩ arora ona ihĩtia rĩhana rĩ kũndũ kũraihu, arĩonaga rĩrĩ o kũraihu. Egũka arĩhutĩtie rĩu, no igue ihĩtia rĩu nĩrĩoneka na rĩtikoneka mũthenya ũcio ũngĩ tũgakorwo twĩ gũkũ, ona mũthenya ũrĩa tũgakorwo twĩ harĩa hangĩ. Niĩ ngũmũcokeria ngatho ndĩmwĩre atĩ mĩbango nĩ ĩthiĩte wega mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo ũhoro ũcio na tuoka twaikara thĩ o ta ũrĩa tuonetio njĩra cia ũkristiano. Nĩ twatũmanire kanitha na tũkĩmenya hatirĩ ũndũ ũngĩhũtũka ngingo ndĩrĩ yahĩtũka mũtwe. Nĩ twatũmanire na tũgĩkĩheo mũthenya either wa Tuesday kana wa Thursday, tondũ nĩ tũĩ he mũthuri ũngĩ twathomaga nake, ti mwanake, nĩ mũkũrũ kũngĩra, wĩtagwo Gĩcũĩ, onake ũhurũkĩte na no itũra rĩrĩ tondũ nĩ ũgĩthiĩ kumĩra harĩa mũico. So nĩ twathurire na gavana. Andũ aingĩ nĩ maugaga rekei tũthiĩ Tuesday, nake gavana na ngwĩciria nĩ arendete sister yake, aigire tũtingĩmũhanyũkia na ihenya ũguo. Tũgĩgĩtĩkanĩria mũthenya ũcio twaheo wa Thursday. Koguo ũhoro ũcio nĩ tũthondekete na makinya mothe marĩa magĩrĩirwe. Kamĩtĩ yakwa, nĩ ũndũ wa gũkorwo nayo ndĩtĩraga haha archdeacon, ndĩtĩraga nĩ maiguaga ciugo na taru to mũthi. Niĩ njiguĩte ciugo njega mũno cia ona ndirĩ ndaigua ndaikarania na kiugo kĩega ũguo ta kĩrĩa njiguire ũmũthĩ. Rĩu ndigũcoka gũtĩra rĩu ngwĩciria twatigia o hanini. Nĩwaigua tuona kanjũ ĩmwe tũhũrĩtwo tiki 10, tuona kanjũ ĩmwe kana nĩ muona nĩ tũthondekete gũkũ. Haha hararĩ mũgũnda, handũ haha nĩ mũgũnda, na nĩ tũramenya no tũgũcokia tondũ twĩ bata na mũgũnda. Koguo tũtinathũkia, tũrathondekire, tũraigĩrĩra na tũrateithĩrĩrio nĩ andũ aitũ na arĩa othe, na nĩ tũĩ ona inyuĩ no mũikĩtie kaũndũ ge gũtũteithĩrĩria. Koguo niĩ na kamĩtĩ yakwa ndikwenda kũmũhe details nyingĩ, no kuga atĩ o mũthenya o toguo rũciũ nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩrĩa kĩrahoirwo nĩ andũ arĩa mũtungataga nao kana kanitha wa Catholic makaheo, no mũgũkorwo kanitha witũ noguo ũkĩrĩ oho ũnyitanĩire. Na mũthenya ũcio ũngĩ naguo andũ a county na county assembly nĩ mahoete, nĩo makenda ningĩ nao makorwo magĩka atĩ ngwĩciria o ta ũrĩa mwakĩrwo nĩ archdeacon hĩndĩ ĩrĩa akoya gakero harĩa, mũceke mũkĩmenye mwĩna majority, mwĩna leadership, mumenye mũtigakiona. Niĩ nĩwaigua niĩ ndĩna kamweke no ngona kahinda ga gũcokia, inyuĩ mwakahota gũgakĩaga kamweke kau. Koguo mũrĩkie mũmenye nĩ mũgoka rũciũ na mũgerie mũke nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Mũthenya wa Wednesday nĩ kũrĩ na andũ anyinyi mbeũ njĩthĩ. Nĩ ndona mheshimiwa Karungo nĩ akinya. Karungo nĩ tũtũire na nĩ mũrata wakwa mũno tondũ tũgĩtungatĩte nake kũrĩa Kiambu twĩ kũrĩa minister. Ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa nĩwe wakĩrĩ minister witũ wa youth, na nĩ ndakena nĩ kũmuona. Nĩ hihi nĩ ekũheo kamweke nĩ andũ, hihi wetĩkĩra, no nĩ ngwĩciria nĩ egũkĩhoerwo nĩ ngavana tondũ niĩ ndikwenda gũcoka, niĩ ndikwenda gũcũthwo. Rĩu ngũkĩenda gũkiuga atĩ mĩbango itũ nĩ ĩthiĩte wega. Nĩ gũkinyĩtie mũthenya wa Tuesday nĩ twaiga county assembly manyitanĩire, nĩ tũgakorwo nĩ ithuĩ tũgakorwo tũhetwo kamweke kau, na mwerwo mũtikanatĩra tondũ nĩ mwakĩmenya mũthenya wa Thursday, tondũ andũ amwe nĩ mendete gũkiuga kiugo, mũmenye nĩ mũtigakĩona hihi kamweke kau. Twakinya Wednesday nĩ twĩrĩtwo no tũgakorwo na gĩthomo, na gĩthomo kĩu o ta gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo gũkũ, na twanjagia thaa 10. Twarĩkia thaa 10 tũgacemania kamĩtĩ haha, tũkagĩjitenga na kamĩtĩ ĩno yakwa. Archdeacon ndĩrĩ mũndũ ĩrarega, tũrenda mũndũ wothe agoka nĩgetha agatwĩra ona maũndũ marĩa mamwe tũtoĩ ona kana marĩa tũhĩtĩtie. Koguo arĩa megũtigwo na arĩa mangĩhota kũhota gũka majoin committee, ĩna democracy nene mũno. Koguo mũthenya wa Wednesday, ngwendaga gũtarĩria kuga youth nĩ magĩte na ũhoro ũcio wa kũgwatia mĩcumaa. Ndiũĩ kana nĩ rwĩmbo rũrĩa rwainagwo, "Gwatiai matawa manyu." Rĩu hihi nĩ tũgakĩgwatia matawa mũthenya ũcio, na matawa magwatio nĩgetha nduma nene ĩkĩingatwo. Rĩu kandũ nĩ weka wega. Rĩu nĩ nyamũ icio irokire thutha-inĩ ũyũ nĩ tũrigagwo nĩ ĩretwo candle lighting. Rĩu candle lighting ĩyo nĩyo ĩgakorwo kuo Wednesday, na rĩu tũgagĩcoka gũkorwo na gĩthomo kĩrĩa gĩgagĩkorwo gĩ kĩnene mũthenya ũrĩa tũkahurũkia Nyambura kana Win, na nĩguo tũkagĩthiĩ. Nĩ tũronire haha ta tũtangĩiganĩra tondũ ona inyuĩ no mwĩtĩkĩre atĩ angĩkorwo ũmũthĩ tũhana ũũ na kũrĩ andũ mena hau na tũtiganĩire, ona ĩno ĩrarĩ afterthought. Ngwĩciria ona nĩ ũndũ wa gũkuhĩrĩrio nĩ andũ arĩa mararehe maguta, tũreciria no wega tũhumbĩre andũ. Tũraigĩte tũkũiga tũti tũrĩa wonire twĩ naked, No nake gavana nake ndendete sister ũyũ wake mũno mena family yao, aranjĩra kang'ethe wake taramenya we no ũhote gũikara harĩa na wĩna sunroof. Ndĩrakĩmenya, ndĩrakĩona nani ndahota gũgakorwo nĩ ngagĩthiĩ hau. Rĩu kuonania nĩ tũgakorwo kũrĩa harĩa nĩ handũku garden ĩyo ĩgwĩtwo nĩ Bishop Muturi. Nĩ tũgakorwo hau na nĩ next to the church. Twaima hau nĩ tũgacoka tũke gũkũ na nĩguo tũkahurukia mwendwa witũ, na twarĩkia kũhurukia mwendwa witũ nĩ tũkarũmanĩra kanyamu gũkũ andũ tarũ gũkĩra andũ makiumire kũraihu na andũ arĩa magĩkoragwo rĩngĩ makĩrĩaga tũbegũ, nĩ tũgakorwo tũkĩmenya ũrĩa megwĩka tondũ andũ nĩ magĩire cukari na ũnjĩtĩkĩrie nĩ ũndũ wa kwaga kũwalk, tondũ mũndũ araigwo nĩ mbathi haha akaingĩra boda boda. Ndĩraiga niĩ tiga nĩ gavana wahũrire nĩ ũyũ nĩ wokaga wabici onaga ngĩthiĩ ũguo gavana akĩngũrĩra tracksuit mena Kĩnyanjui, makĩnjĩra, "We chairman, wĩkĩre iratũ ũthiĩ ũgokage, tiga gũcindana na mũndũ ũgakĩwoka." Rĩu nĩ thiaga kilomita ithatũ ithatũ, koguo andũ arĩa mũrona magĩthua mũmere ũcio ĩyo nĩyo ndawa. Na nĩ ndakena mũno gavana, na nĩ nyendete mũno kũhe mũrata wakwa gwĩtwo Candi, tondũ ũrĩa nĩ ekũhetwo candi nĩgetha arĩkie ingĩkorwo he kaũndũ ona kamwe ndariganĩrwo na ndũgakĩongerere na ndũkona kamweke kangĩ ga gũkĩaria, tondũ akiriko nĩ wona nĩ ũrathua we. Thank you very much. Thank you very much, Chairman. Amjambo. Bwana asifiwe. The chairman, the chairman nĩ mwega. Kaũndũ karĩa tigia no gũkiuga o haha. Thank you. Mũndũ nĩ ũthiũ. Na chairman.